Mĩaka 10 ĩrorete 13 rĩu gũthiĩ gũthira rĩ, mũthenya ũmwe ngĩũkĩra tu ta mũndũ wa kawaida, ngĩthiĩ ngĩrorwo, ngĩthiĩ kũrora, ngĩwĩra ndagĩtarĩ, "Rora kuma mũtwe nginya kũgũrũ." Hau nĩho ndamenyire ndarĩ na mũrimũ wa cancer wa mũromo wa njĩra ya ũciari. Rĩu rĩ, thabarĩ ĩkĩanjia hau. No he ũndũ ũmwe mami witũ ekaga. Mami witũ rĩ, maitũ manyina wa Carie kũrĩa maria-inĩ matara, Ngai akũrathime na agũtũrie, na nĩ ndĩramenya nĩ aratũthikĩrĩria. Ndathiĩ ndagĩikara ndĩ mũirĩtu mũnini, ngiuga ngwenda gũthĩnjwo, ndikwenda kũrĩa gwĩka treatment icio ingĩ. Ngĩgĩthĩnjwo, ngĩruta njĩra cia njĩra yakwa ya ũciari yothe, ĩĩ, ũguo ũrandora, ĩĩ. Uterus. Ngĩruta ovaries, ngĩruta fallopian tube, ngĩruta uterus, ngĩruta cervix. So ndakiuma ĩno amakire, amakire. Ndũrĩ. Rĩu rĩ, mami witũ rĩ, mũtumia ũyũ wĩ harĩa mũciĩ, nona atumia aya kana athuri aya tuonaga, "Ah, ndathomire, ndoĩ maũndũ maingĩ." Mami witũ o mũthenya, o mũthenya, o mũthenya nĩ okaga na njagi ya maĩ, no matiarĩ maĩ plain, marĩ na kĩndũ kĩngĩ, na akanjĩra, "Karo, ũnyue." Twaikaraga na tata Cikũ, na tata Cikũ na aratũthikĩrĩrie kũrĩa maria-inĩ, agatwĩra, "Mũkũnyua njagi ĩno." No thutha wa mĩeri 3 rĩ, o ndacoka kuona ndagĩtarĩ, akanjĩra atĩrĩrĩ, "He ũndũ mwĩrĩ waku ũreka ũkahona, no we no ũgĩcirie nĩ mamu wanyu ũragũthondeka." Niĩ ngamwĩra, "Aca, ngwĩciria mwĩrĩ wakwa guo rĩ, nĩ ũhonaga na ihenya." Ngĩkĩmwĩra niĩ hatirĩ na thĩna ũcio. Ndiaigana kũria mami witũ atĩrĩrĩ, "Nĩkĩ gĩkĩ waheaga?" No tũgĩkũra, mami witũ we bateng'eraga gũgũtwara thibitarĩ. Ũngĩamwĩrire wĩna gathĩna rĩ, ambaga gwĩka atĩa? Ambaga gũkũhe kĩndũ. So niĩ ndarĩkia na ngĩcoka wĩra-inĩ, hĩndĩ ĩyo ndarutaga wĩra na USAID, ngĩtiga wĩra, ngĩthiĩ ngĩanjia gũteithia atumia, ngathiaga Kenyatta, ngathiĩ mathibitarĩ marĩa mangĩ. Ngĩinũka rĩ, o ũrĩa mwaragia na mami wanyu, ũkamũhe ka, "Hey, mami, ta makathire thibitarĩ, ndatũngana na mũtumia ĩ, egwĩkaga egwĩkaga ĩ, nĩ ekuraga thakame ĩ, na ndiũĩ ngwĩka atĩa." Mami e mũciĩ maria-inĩ rĩ, agakoroga tũboga, akaneanĩra Thĩka, ngatwarĩra mũndũ ũcio Kenyatta, wiki ĩmwe, wiki 2, akahona. Aya. Ngĩthiĩ, "Wĩhĩ mami, ndonire kĩronda gĩtarahona ĩ," akahe tũmahuti, akanja, "Tathiĩ ũkoroge, tathiĩ ũhutithie hana ĩ, tathiĩ ũmwĩke ũũ." No hau nĩho ndokĩrĩire, ngĩanjia kũria atĩrĩrĩ, aya, reke tũcoke thutha hanini. Hĩndĩ ĩno ndarwara rĩ, nĩ ndetũmirwo kwĩ nutritionist, na nĩ hete nutritionist gĩtĩo. Gĩtĩo. No rĩrĩ, maũndũ marĩa mathomithirie rĩ, ndianyitaga. Ndĩ mũrwaru rĩu, ndĩraria ndĩ ta mũndũ wanarwara, wanekora hau ĩ. Nĩ ndabataraga gũteithio na kĩndũ ingĩnyita ũguo maroiga, tondũ wathiĩ wĩrwo carbohydrate, starch, dedede, full stop. Ngagĩthiĩ ũgagĩcaria gĩa kũrĩa, ũkona ai. So ndeka mathabu makwa, ngĩciria anga mami nĩwe nutritionist ũrĩa wa wĩna kinyi mũno ĩ, tondũ nĩ arakĩndeithia indo ici ciothe, kĩndũ gĩkĩ arahe nĩ kĩrandeithia. So ndanjirie thabarĩ ya gũthia, ndathiĩ ndona mũrwaru, ngambia gwĩciria, mũrwaru ũyũ rĩ, nĩ araheo ndawa nĩ ndagĩtarĩ, ndagĩtarĩ nĩ mareka ũrĩa wothe magĩrĩire, no mũrwaru ũyũ ararĩa kĩ? Hau nĩho ndakuũkĩirwo atĩ nĩ ũbatarĩte gũkorwo na irio mĩthemba ĩngĩ igũrũ rĩa ndawa, nĩgetha ũhote kũgĩa na ũhoni mũkinyanĩrĩku. Irio cia mbere nĩ iria ũrarĩa na kanua, tũciĩtaga irio iria tũkwarĩrĩria ũmũthĩ. No nĩ kũrĩ irio ingĩ ciĩtagwo the primary foods, irio iria citarĩ citangĩrĩka na kanua, tondũ ona ũngĩkorwo wĩ mũrwaru, ũheo irio iria ciothe njega, ũheo ndawa iria ciothe njega, na hakiri ciaku ti njega, Utapona. ndũngĩteithĩka. Ndũngĩhona. Angĩkorwo ngoro yaku ĩna muku, angĩkorwo ndũrekeire mũndũ, angĩkorwo ndũrĩ na thayũ wa ngoro, ndũngĩhona. So ngĩmenya atĩ mĩrĩre ĩ mĩthemba ĩno Ĩrĩ. irio iria cingĩrĩo na kanua, Na kanua. na irio iria citangĩrĩka na kanua, iria twĩ Ceceni hakuhĩ nawe.